Kũringana na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga na mũtumia wake Ida Odinga, ũrarĩ ũtukũ matererĩgĩrĩire. Igongona rĩa kũmũtuga nĩ kwĩhotha gwake harĩ kũrũĩrĩra bũrũri maũndũ-inĩ ngũrani na muoroto wa gũcokereria thayũ. Today when you share the honor, we believe that this country will be safe in the hands of the Right Honorable Raila Odinga and Mama Ida Odinga. We can sit here from morning up to evening talking of what Raila has done for this country and even for the entire Africa. Mama, thank you very much for taking care of this man. If it were not you, maybe he will not be where he is. Thutha wa mũtukanio wa mũthũngũtho na nyĩmbo cia kũgathĩrĩria Odinga, aracokire kũhumbwo mathaga monene. Rũri rwa mwarĩ gwĩtĩkĩrĩka ta mũtongoria ũrĩ na ũhoti na ũhinya wa gũtungatĩra bũrũri, atongoria kuma ngathĩ itiganĩte makĩmũgathĩrĩria na njĩra ngũrani. The president himself once said that we lose 2 billion shillings per day in this country. Annually that comes to 700 billion. Baba, I want you to do one thing that will be a legacy for you. Instead of saying you are going to put money in the youth fund, iende ibiwe na chairman. I heard you saying today you will give 6,000. I appreciate you for that. But the number of youth attaining the age of 25 in this country is around 400,000 every year. Patia kila mtoto wa Mkenya a one life starter kit. Patiana 1,500 kwa kila Mkenya akifika 25 years old for the youth of this country. In celebrating the achievements made by our founding fathers, may I say that our family is humbled by your gesture and we thank you for your recognition. As another true son of Africa, Mwalimu believed in freedom and self-determination of his people in Tanzania. Mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya Royal Media Services Ndagĩtarĩ SK Macharia augĩte nĩ arutithanĩtie wĩra na Odinga kwa ihinda na amũrora arona mũtongoria na ũhoti wa kwagĩrithia rĩera rĩa biacara bũrũri-inĩ. Every need that he has we must be able to provide because business community and government in any country are inseparable. In fact, we have government for the sake of business community, for the government to provide environment and so on, and the business to do their free business and so on freely. And I have worked with the Raila and his wife here for many years. The founding fathers of our country had a dream. That is the Kenyan dream, which we need to achieve. But we cannot achieve it if we don't unite our people. Mweneni wake Odinga ũrĩa wĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ thutha wa kũinĩkĩria thabarĩ yake mwena wa Eldoret, augĩte ũtongoria mũũru nĩguo ũrikĩtie bũrũri mĩtangĩko-inĩ, wagi wa mawĩra ũrĩ gĩtango kĩnene kĩrĩa kĩritũhĩirie bũrũri mũrigo wa mathĩna. Let me not talk too much. Baba has said he will not run unless the people want him to run. So I'm going to answer that question in a month's time. Odinga augĩte nĩ eharĩirie gũtungatĩra mũingĩ, no uge wa mũthia ũrĩ na mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.